kamunengera na ithu ta kiama njuge ta kiama kire wa kiama kia Kenya report iyo yarikia kurekererio ni twarutire murugamo wa kiama na tukiuga ithu tira etikirania na nyamu iyo tutugithimere rugano ri kindu kia mbere twatwaritwo ni cost of living iria yaregire kwariririo thiini wa NADCO report koguo from the word go ithu NADCO report ti document ugiuga ati no twikire mwihoko witu hario na njoke ngwire gutiari na goodwill thiini wa NADCO report tondu kuma yaneanwo ri uri wa migwa ringi wa mionire o hindi ire yaneanirwo maundu maya mothe urauga meho thiini wa NADCO report ri gutire matirayo kipaumbele kana matirarorwo mema tari undu agent thiini wa bururi na nikio urona ginya hena mundu ratwarite cira horo wa IBC atwarire cira arauga atiriri NADCO report ri ti document ifatie kurugamia guthura commissioners a IBC tondu ti uhoro wi thiini wa gatiba ri uhoro wa BBI uria wokaga ri na noyo macoketie na ruto ri waragicokia BBI na njira ya kwihithirira tondu ginya gitikire wauga kiari ho gigia prime cabinet secretary ri gitire thiini wa gatiba gitire ho it is a seat that does not exist no rurakora thutha wa guthurwo ri niokire agikirehera njira ya ngungo wenyewe ri nio bau marauga uhoro wa kwambiriria nyamu gwitwo official leader of opposition no maroka nao aria me thirikari-ini nona na moka na miario teo ri maenda ikoro enacted through an act of parliament matirenda yekirwo thiini wa gatiba na yekirwo thiini wa an act of parliament ri igukorwo iyanda ni ta the executive ni ire controlaga the opposition ko ginya opposition ni gutunywo hinya kugerera undu ucio ugituika ni wahetukio na wahetukirio kuria bunge-ini ri no wagithio hinya muno ni aria me thirikari-ini so ni o marabandi wa fiereko no angiko thiini wa gatiba toria tuga thiini wa BBI ri ni kumaanisha ni kuhota kuruta wira wayo uria yagirire koguo uhoro wa NADCO reports iyo tigana nayo tondu hatiri kindu ta kiu na ni ukajita muthenya umwe haha tumiariririe na gutiri undu tocio tukuona ukihinga haya mundu wetu Esther hando tugutirie hega muno atumia ni nyumugiraga basari na iyo ni omeri ho na makiri hindi ria mathukuru mambia gugicokeria kana makinya ati ru mathukuru ni maragicokeria bururi-ini uheania wa besha gitaro-ini kia Mount Kenya ni kori na proposal ya kuga atiriri turi ingi magoti ni maingi maria turutaga no kire twamukagira ni kinini oro cio no wahurirwo no deputy president ni akirite akona atiriri njira imwe ya gutigirira andu ako ni mateithika uhoro ucio korwo wi katiba-ini ni uhoro tangithario ni uhoro tangiherio ni gukiuga atiri uhoro ucio no ukio kinyanire uria kwagirire ugania wa besha kuringana na uingi wa andu no ti uria gicigo kigana undu ucio ungiwoya atia na makiria riria na governor matangi athiite na mbere na kuga ati Kiambu ni nene muno